Gĩcigo-inĩ kĩa Mutomo kaunti-inĩ ya Kitui nĩkuo magavanana arĩa nĩo Charity Ngilu, Kivutha Kibwana, Wycliffe Oparanya, Alfred Mutua matwarĩte kambĩini ciao makĩendia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Kambĩini-inĩ ici atongoria ya maugĩte atongoria kambĩ-inĩ nĩ nginyagia matigĩrĩre marĩ mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkaiyũkia wathani na nĩguo mathĩna mao marũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sisi tumekuja pamoja tuseme tunaenda kwa baba ndio tukakimbia kuwafuata, na nafikiria wale wengine watakuja tu. Mkikutana na Kalonzo Musyoka muambie aungane na hawa watatu na kuja aungane na baba katika Azimio, tuunde serikali ijayo, sisi wote wakamba wawe pale mbele na pale ndani ya serikali hiyo. Atongoria aya no mamenereirie munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto makiuga ndabataire gũkorwo agĩtetia maũndũ marĩa thirikari ya Jubilee ĩtahingĩirie mũingĩ, kuona nĩ ũmwe wa arĩa mabataire kũũrio ciũria. Uhuru akasema yangu 10, jameni ndugu zanguni, na yake 10. Lakini wakati Uhuru alisoma kidogo akasema hapa iko shida. Akiwa nje ya mlima anatukana rais, akiingia kwetu anasema wamefanya kazi na rais, akitoka kwetu anasema kutoka rais ashikane na Raila hakuna maendeleo. Marahinyĩrĩria mũingĩ ũthure mwena wa Azimio makiuga Raila arĩ na mbũtũ yake, no marĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra ũkũria wa matũũra nĩ wakinyanĩrio gũtarĩ mũthutũkanio. Na jambo tumemuuliza Raila Odinga the fifth ni kwamba vijana watiliwe maanani sana, kwa sababu ni 70% wana shida. Hata kuwe na Ministry of Youth ya vijana tu peke yao bila kuchanganya na kitu kingine, ndio vijana washughulikiwe vilivyo. Hii ukosefu ya ajira lazima tuizungumzie kiwazi, na sisi wanaazimio hatukubali hawa wakora wanatuambia ati kazi ni kazi. Kazi si kazi, vijana wanataka kazi za maana. Atongoria aya nĩmeranĩire gũthio na mbere na kwendia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũrĩ mũingĩ wa ikamba-inĩ gũtigĩrĩra Raila Odinga nĩaiyũkia ũtongoria wa bũrũri ithurano-inĩ twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.